Magimano David G rwimbo rwake rwitagwo My Trust Is In You. Mwihoko wakwa uri kuri we Ngai ndingiwiga he mundu ungi. Thengi muno rwimbo rwega no tukinyaria thaa imwe na twendi mitambo-ini yaku ya Kigosho FM ndigire wiki guku studio twina Ruth na ni ngumukaribisha riu no ni wega itaneta muhotani na ngucire ngumwita baadaye no ni wega ngikwire we namba yaku yambitie na 0727 we namba yaku yambitie na 0727 igacoke karigia na 412 negugwita tutanoimira guku we muhotani wakwa wa mbere we no waku wa ngiri yakwa ya mbere no nigucoka nguhurire baadaye ithaa riri ringi twarikania na Ruth nijue no ngukuhurira na uguo namba yaku ni 0727 ikarigia na 412 ucio no muhotani wakwa wa ngiri ini wa mbere kiuria kiu kingi nigetha tugithie na mbere na Ruth ukorwo riu nawe wi mihango-ini ya gucaria ngiri yakwa ya keri testimony Monday kana testimony ukagari actually no reke nguri ugo testimony Monday ukagari yukaga Monday B Tuesday C Wednesday kiuria kihuthu muno kiuria kina nginya anja testimony Monday yukagari guku gwa Kigosho Monday B Tuesday C Wednesday macokio maku utume kuri 20780 ni ngotuge na ngiri yakwa ya keri ikamitukia mbiriria thaa ici cokia kiuria giaku no ndenda gukaribisha mugeni wakwa etagwo Ruth Wanjiku. Karibu sana Ruth guko mitambo-ini ya Kigosho nijue nduri mugeni na ceceni uguo wibisa ingikuwa jai koro ndiro ni ukiaria githongo ngwiciria gikuyu ni ukwaria wega makiria. Karibu sana Ruth. Thank you so much. Ndakena gukuona geithia muthikiriria wakwa na umwire umite ko twambiriria hau na we uratuthikiriria no share video kuria live twi Facebook live ni undu wa andu a diaspora share video. Yes, karibu sana. Thank you. I'm Ruth Wanjiku. I'm from Gatodo kwa munene. Adi ko dohoro wa githungu. Oh yes, Reke tutukanie ciothe. Oh, gutukanie ciothe. Jariro Gatodo. I just turned 23. What do you mean? Yes. 23? Yes. Last month but one, June 16th. Yeah. Do de mwana munene thaa ici. Tuge ni uraria wega na njira nguhi. Uguo Jariro Gatodo no kurereirwo. Jariro Gatodo, garero ko Gatodo ni cũcũ witũ. Gathomera cukuru niko. Gathomera kundu gwitagwo Kamunyu no kuo gwitũ. Primary? Primary. High school? I didn't go. Oh, ni undu wa kiria gitumite ukorwo guku hwaini wa umuthi. Yes. Na tariki tumenye Ruth ndiona we muiritu mwekeneri muiritu wina hinya na hihi mundu no agikorwo na mbica-ini na video no live no age hihi kumenya thina waku kana kumenya kuri ogereire itundu kwihinde mundu agikengaga tukaga gwiciria ati no akorwo agereire morito fulani ngiguthikiriria ni ukoretwo ukiheana cigie cancer. Yes. Tatwiri undu uyu wambiriria ha wekoririe ati ni wekora wina murimu ucio kana ni ati gwathire na ni guthimwo wathire ugithimwo eka niki giatumire umenye wina cancer at early age? Okay, back on 2014 dari na a pimple thundo. It was just a small pimple. Na dia turaga yari tu gathundo tu kawaida, so na wewe na thundo nya ndogitindo githibitari. So Acha niko gathoka. Yes, so na kafinya tu. So giona ni karakura, giona ni wega thibitari. So I went to a local hospital. Githie ko biopsy okay, no na wagi thibitari wabagia kuma A to Z. So I started na kuona daktari, ukakihewa appointment, ugokanigio keroi kwa x-ray, ukahewa appointment, ukeroi heru ko biopsy. So giko biopsy. Ndekiro biopsy ndainukire nayo. Ndierirwo ati maybe utware guku kana wikio. Hindi ni we primary kana aca nĩ ndarĩkĩte thukuru no nĩ ndambĩtie kũrutaga wĩra cause
status ya gwitũ ndingĩahotire gũthiĩ secondary school. Yeah. So nĩ ndambĩtie kũruta wĩra. In fact ndarĩ Nairobi. Ona ngĩkona gathundo kau ndarĩ wĩra. Na ngĩambia gũkona ndakonaga ndĩ wĩra-inĩ. Na nona nĩ kĩndũ gĩtaratura koguo ndũngĩtindania nakĩo na gĩtiragũzuia gwĩka ũrĩa ũrenda gwĩka. So I went to hospital, just a local hospital. Gĩkoi biopsy. Na biopsy ĩyo ngĩneo. So because the doctors were... Biopsy rĩu nĩ test. Yes. Mũndũ nĩ he kanyama arutagwo. Kane ũkaga gatwarwo labu. So at that time mandagĩtarĩ nĩ magomete. So ndaheirwo biopsy ĩyo nyinũke nayo. Okay, nderwo ũtwarana gũkũ kana kũu nĩ ũngĩinũka nayo. Rĩrĩa ndainũkire nayo ndiamenyaga in fact ndeciragia nĩma tondũ rĩu kanyamũ karĩa nĩ kambire kũneneha rĩ ndeciragia hihi mathiĩ gũkaruta marakarutire gothe hihi. That was what was on my mind. Neho mekũrenga kanyama kau kana mekũrenga o hau he gathundo kau. So ngĩikara 2 weeks and rĩrĩa ndathire kuhora hau harutĩtwo biopsy ngĩkora ndĩrĩ ona thundo ĩrĩa no rĩu nĩ yambĩtie kũneneha. So ngĩũria friend yakwa what should I do with this thing? Akĩnjĩra yagwo nĩ gũtwarwo laboratory. So nikapeleka akakania Kiambu. Nikaambiwa it's already expired because haikuwekwa preservations. Then okay ngĩkua ngoro tondũ nona nĩ hũthĩrire mbeca. Na nona ndĩrĩ na mbia. And I was still young. I was 17 years. By then? Yeah, I was 17 years by then. There na enough money. Na maũndũ maingĩ mũno nĩ mandorete igũrũ. Koguo nĩ ndarutire hope na ngĩona ndigũcoka thibitarĩ. So nona already cancer ngĩambia gũthogotho yambagia kũneneha. Ndũnamba kũmenya nĩkĩ haswa. Ndũnerwo nĩkĩ ona meka biopsy ĩyo. Manengerire biopsy rĩ wagwo nĩ gũtwara laboratory. So they just gave me the biopsy ngĩinũka nayo matanjĩria atĩ twara kana ĩkondo. So after 2 months it was on August, September, October. After 2 months do November my granny so akĩnjĩra insist mũno thiĩ thibitarĩ. Na ngamwĩraga cũcũ niĩ ndĩrenda gũthiĩ thibitarĩ akanjĩra ehithie. Na ngĩthiĩ to a different hospital but still a local hospital. Rĩrĩa ndathire thibitarĩ rĩ ngĩgĩthiĩ ngĩkwo okay you have to start from A again to Z. Na rĩu biopsy karĩa ndĩgateire. So rĩu ndagĩtarĩ akĩnjĩra come back rĩanjĩrĩrie thiĩ kwarĩ already on December. Hau nĩ appointment yakwa yokagira. Then rĩrĩa ndathire ningĩ December ngĩrwo doctors are on Christmas holiday. So no mũhaka njeterere nginya January. So na cancer nĩ yahutirie already so inakuwa haraka. No hĩndĩ ĩyo hakiri ciaku itirakwĩra nĩ cancer. Ndeciragia tu no maybe growth something normal. To gwitũ gũtirĩ ũndũ umanĩtie na cancer kana kĩ na ndĩrĩigua mũndũ ina cancer. So ngĩcoka mũciĩ ngĩra cũcũ rĩa ndĩra cũcũ akĩnjĩra we eterera tu nginya hĩndĩ ĩyo wakĩrwo. Ngĩeterera hakuhĩ December hakuhĩ January mũico because it was on January 26th. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndathire ngĩkwo biopsy. Ndambire ngĩthiĩ ngĩona ndagĩtarĩ then on 27th ngĩkwo biopsy ĩgĩcoka ĩgĩtwarwo okay koguo gũtarĩ na facilities cia gũthima biopsy. So ĩgĩtwarwo to a private hospital. Na hau niho yahotire gũtwarwo laboratory. And after 14 days it was on February results zikiuka ngĩrwo ndĩna osteosarcoma. Osteogenic sarcoma. It's a cancer that affects teenagers. What do we say? Maybe teenagers or youths. Yeah. Andũ aya nini. Yes, andũ aya nini. Between maybe 10 years to around 30 or less. Mostly nĩo mahutagio ni okay namba nene ya andũ nĩo ihutagio okay namba nene ya andũ ni at that age. Although kũrĩ angĩ makĩhutagio nĩo na kũringana na statistics cancer yo kaingĩ nyitaga gĩkundi kana andũ aya nini. Sure. So rĩrĩa ndathire ngĩrwo ndĩna cancer ndioĩ ũrĩa ingĩekire. So ngĩciria hihi no thiĩ
no okay ngeciria hihi toko kwina solution cause need that time ndio what was cancer na ndiciragia cancer okay ona ndari mwana in fact I was just a little girl ni haria hihi mutore ugigufundithagia maundu maingi ugakorwo ta wi mugima but you're still a little girl haya ngithie ngicoka kwĩ ndagĩtarĩ ngĩkĩmuonia results tondũ result no atwarĩte private hospital so ngicoka okay so ngĩthiĩ ngira ndagĩtarĩ ici nĩcio results akĩnjĩra so what you have to do the first doctor that I saw anjĩrire what you do to remove tumor no then ũthiĩ ũgacinwo I didn't know what was gũcinwo or whatever the second doctor was superintendent ngĩmũria what should I do with this thing akĩnjĩra I'm gonna amputate you so that to prevent cancer from spreading okay nona haha ndina anja igiri ndio ni riko ngufuata but of course ugufuata ya ndagĩtarĩ uria munene tondu uyu ngirona tari just a doctor so ngithie ningi ngiona ndagĩtarĩ ucio munene ringi akĩnjĩra all the same thing we have to amputate you amputate ru ni kukata mguu guguru guothe no just above the knee but tiguothe so they accept immediately because ndieciragia hihi okay ndiye niki giathiaga on my mind so they accept like immediate nikaka 1 week then I went back to the hospital ndagĩtarĩ ngĩmwĩra I'm ready so on a head ndeciragia maybe if I get amputated this will happen my life will change or whatever so ndiatindanĩrĩire so ndathire tu thibitarĩ ngira ndagĩtarĩ I am ready to get amputated if ni ya prevent cancer and if ni ya muturire wakwa yani ni go save my life I didn't know kinyite miaka 20 hapana I was still 17 years na we ready kurengwo yes so mostly ndiendaga andũ a mũciĩ mamenye tondũ okay ndiendaga cucu itu amenye kana either my mom ndiendaga either of them to know but no mũhaka rĩu ũcaini maratathi before thiĩte theater so ngĩta cucu ngĩmwĩra agĩũka gĩcaini maratathi na ngĩgĩthiĩ theater ndathiĩ theater mimi okay nini ndetwarire theater na okay I was not limping I was just there okay ndiarĩ ruo it was not limping but the growth ni yakuraga muno ni yakuraga no na risingi okay ona itarĩ na ruo ni irakura na speed ni irakura tondũ nya rĩu ihutĩtie maita merĩ rĩu ni yakuraga muno na speed so gĩkinya nĩ mũthenya wa gũthiĩ theater na ngĩgĩthiĩ theater but still in my mind I was not thinking what will happen I was just thinking if it's for my safety ekoni uguo ni wega it's okay so ngĩthiĩ ngĩamputatwo and I came back to ward no still ndeciragia hihi what will happen next ngĩikara around the year uguo niguo ndokire cio tuko and I felt that I didn't have a leg and it was so painful okay ni marengire already rukire utigitwo nakio ni ruo sure so it was so painful you know when you try to do something and you cannot do it ndio ngerie ku reduce gikoyo ni undu wa cucu gagaria tu ni uguhotha ukageria undu na ndurahota so ukaigua that pain in the heart rĩu kuma hau rĩ ngĩikara in the hospital because I could not afford gũthiaga mũciĩ na gũcoka for dressing na guthia kuohwo na ketugwite guthambio kironda kuohwo na kuohorwo every day so ngĩikara thibitarĩ for 2 months nigetha nginya kĩronda gĩkorwo kĩahona cause there was a part ĩtahonaga rĩu ona no mũhaka ingĩetereire nigetha ĩkorwo yahona biũ ngĩikara 2 months then I went back home no ndiaikarire gwitũ gĩcagi no ngĩcoka Nairobi when I came back to Nairobi you have to deal with stigma
wababa very young uguo still kuri andu hi marona megukuraga ngoro. Yes, na arafu uracoka kuri uraikaraga. Wabere nduri kuguru andu aria muraikaraga nao ati nio megugithama. Yes, so you have to deal with all those people in your life. Auria mekuga. Auria mariuga, but if it was for my health and if it was the best thing to do, nikyo da accept it. So deal na stigma for few months, but sometimes nigyo kidogo dikore nidire mo few niko deal na stigma. But nidahoyaga Ngai muno gera Ngai we Ngai ureke tu uhinge mato na uhinge maitho whatever they say uria mekuga kana uria mekundora ka uria megwika dikone na dikaigue na Ngai ni answer my prayers. Okay, tarekete betu ikirie hanini nitugucokereria tombe turihe biru ciganona tucoke thaici ni thai mwana ndagika 36 nitugucokereria na twi live kuria mwena wa Facebook twina Ruth Wanjiku ni cancer survivor. Actually 5 years niguo tari ya ketano ya ketano tikindu kinini na ni gukorwo akinkaji kana kiumiriria andu aingi aria magikorwo hihi mena arwaru mushi moimanite na murimu wa cancer ringi gukirio na stigma yo na gukorwo hihi ukiona ginya mwakinyire handu mugituika murigo kuri andu ni gukorwo gituhe ginya uhoro wa gutiriti andu tacio ria hihi mekora mena murimu ucio tondu wambere ti kwenda Kelly ni tukuheo ginya uhoro wigie mirire nigetha hote kuhurana na undu ucio na nigetha at least ona ithuĩ tũkahota gũkũrana atĩrĩrĩ mũndũ yũkaga nĩkĩ na kũngĩkinyanĩra nĩ yoka rĩ maica marĩa mũndũ acokaga gũikara thutha ũcio rĩ mahana atĩa. Thaimana 37 tũracokereria oro rĩu andu aitu nĩ kũrĩ ũhoro hithĩtwo imenyi na njohega na nĩkĩo Maliland Realtors makũreheire Maridi Viewpoint Gardens Phase 1 hakuhĩ na Sala Bypass barabara njerũ ĩrĩa ĩrakwo na 60,000 per acre ũkĩgũra kashi kana 70,000 ũkĩgũra na installment ũkaruta 25,000 balance ũkaheo mĩeri 3 ũrĩkie. Rĩu hanyũka wĩgwatĩre eka ciaku wĩ mũndũ kĩũmbe kana mũrĩ gĩkundi. Nĩ kũndũ kwega mũno gwa kũrĩma na gwaka. Macerere harĩa Roasters Mountain Mall 3rd floor igũrũ rĩa Naivas Supermarket room D31. Thimune 0712882222 Joiga 0712882222. Maliland Realtors, affordable with us. Nairobi, Kiambu, Kajiado, Narok na icigĩrĩra ciakuo ũgĩtwamũkĩra wega kũhetũkĩra 98.6 FM. Ũyũ nĩ mũciĩ waku, ũyũ nĩ mũciĩ wa thayũ. Wina kiuria, woni ona kana mateta megie Kĩgosho FM twandĩkĩra SMS kũhetũkĩra 22215 email info@kigoshofm.co.ke kana ũtũhũrĩre thimũ 0720919092. Kĩgosho FM, mũciĩ wa thayũ. Kĩgosho FM, mũciĩ wa thayũ. Etego Shiro wa GP Rebrete gongo ikaririo tikoimo roto kinyeria wega da igiretiga iria ndagika 19 mitabaini yaku ya Kĩgosho FM. Uyu ni muciĩ waku wa thayũ twina Ruth Wanjiku guko gwa Kĩgosho. Ruth Wanjiku ni cancer survivor wa bone cancer ni kuri ginya bone mara na indo iringi. Sure. Na Ruth ni moira wa ati cancer ni honagwo na no okay fine ni gukiri andu hi makiri nayo experience ya miaka ta 10 kana 20 na ari muoyo but the giokoro Ruth hihi ni akigirire stigma na maundu maria mangi tu ni hoto gutigeire ni atuthie na mbere nigetha atwire kuma hau maundu maikarire atia na twi live kuria mwena wa Facebook kugerera Kĩgosho FM Kenya no share video na nikuguna muno ginya andu aria hihi magikoro na mũrwaru ucio wa cancer ni matukanĩirwo makirigu magikinya handu makirigu megwika atia kwana gwetwika ati cancer yaingira muciĩ hihi ndetigagio naki tatwire no wagioka Nairobi na wathie na mbere na maisha maku andu ayo kuhota kudili na watia ni undu wa stigma no ananire ni undu wa andu ama live. Okay,
nini ndahoyaga muno and every day ngiuma nyumba ni nderaga Ngai andeithie nigetha ndikae kuigua andu makiaria ka andu makindora kana anything na I was just focusing na wira uria ndiraruta na ndiaroraga thutha kana ndiaroraga uria andu mangiuga so ngikara first year but mwaka wa keri ike spread to the ranks so how niho ndamenyire cancer niki in fact mahuri-ini yeah in fact on after amputation diamnya or still diamnya cancer niki no okay really ngirire to the ranks how niho ndatukirwo what was cancer na ngimenya few tithero ni kuri cancer todo do how niho okay nona after amputation ndiru ati maybe the chemotherapy maybe the radiotherapy kana thie ke further treatments so dierirwo I was just given painkillers and like you're done inoka so after I spread re nona da amputation nigetha ndega spread but after I spread re how niho ndamenyire tithiru few ni kuri cancer thino na tene ndeciragia hii cancer ni ya itonga mirimu ino minene roragwo ni itonga but ngimenya we no gutire safe side okay muthenya umwe ri ngigwa githuri yakwa ndekire birthday uria muitanagiriria mai so ngigwa muthenya umwe githuri yakwa ni giturire muno that night after the birthday ngishire let me go back to the local hospital haria ndatriteirwo ndathima jeni pneumonia but I had to insist ndirenda x-ray kondo uria ndaiguaga ndamwona ko pneumonia reketwe x-ray nigetha menye niki na onoko ni pneumonia ni gukionekana so ngiko x-ray haguko na mtu wa radiology so I had to wait for 2 days ni mwisho test iria shikagwo murwaru wa cancer yes ona murwaru indo iria ngihinge so ngigeterera 2 days niguo ndathire kugira results ngirudi na mass okay no ero ina mass you don't know what is a mass dioi yani ni dioi mass sorry dioi mass niki so gikara okay no ndainoka gikara dagrada na jatari eko kano wina mass eko kano it was like wina mass gikara from that Wednesday to Saturday gishiria hihire toni ndareke kunywa ndawa ici ndiahetwo cia pneumonia ri maybe no ngithie ngarorwo hihi mass niki ngimenyaga what was mass ndagerege nginya kugugu gonna I answer me so they do after amputation cancer cannot spread so gishiria thie to a good hospital githiaga can hospital so I had to start again because x-ray then I was sent to a chest specialist daktari wa githuri then kuma hau ngitomo okay daktari wa githuri akijatiriri tononeka wina mass still the understandaga mass niki to wenoneka wina mass thie weko another scan ngithie ngiko scan ingi etagwo CT scan akima hau akiona still mass at the right lung haya akithira tuike biopsy so ngiko CT biopsy you see hizo vitu zote bado zinakula do ngiko CT biopsy haya gugitwika after the results gugitwika ni cancerous haya gikara okay igwaje gan cancerous ri ni damakire muno na ngirigwo what next to rude shirege if you have lung cancer immediately ni gukua but ni damakaga muno no gashoka ngihinya ngaiga I'll still make it the first thing there dina lung cancer dori ndagitari damutrithie is it treatable akijira yes gimune eigikua ni mundu ni akuaga mundu ni ekagwo operation akijira mundu ni akuaga na mundu ni ekagwo operation ni survive nego kurigana uria ukuoya results na uria ukuoya report uria ciuma ngimura ni sawa basi so ngimuria what do we do akijira the gone oncology akini refer to another oncology nenda thire kwa oncologist akijira
jeko chemotherapy, then later radiotherapy to try and shrink the tumor because the tumor was so big. So daktari gira daktari ni sawa, so agabiare akijira come on Thursday next week niguo ukabia githie reda thire daktari dio chemotherapy hedio ni kinyiria 20. Yes, I was 20. Gira daktari daktari akijira ruha hare before tuweke chemotherapy ndio shine ruru wa chemotherapy akijira before tuweke chemotherapy you have to do echo and so echo rogoro and the tumor had already spread to the heart. Muhurire waku wa ngoro kana Rogoro rirahura. Ugiko chemotherapy uroragwo indo nyingi, ukarorwo kidney, ukarorwo no mhako ukona echo. Echo ni ukathie ukahurwo tari bisa noti bisa ta x-ray but unaenda unapigwa echo kama ya scan ya mtoto hivyo ukarorwo ngoro rirahura. So unfortunately cancer had spread to the heart. Ni geti mahuri ni ngoro. Yeah, and that one was tricky to na ria daktari ajirire riu ndonete how fiu ni gukwa still ngote mundu wa gwitu wamenyaga na ndiendaga kwira mundu wothe. I just wanted to fight it alone. Now me na cancer no ya birio gathundo. Yes, yathie mahurire wi ngoro. Ni ru ngirigwo uria ingikana ni rucini rwa chemotherapy no todo girara takwa kwera takwa madwarite ru koguo ni ndameraga ni moiguire ginya daktari akijira makijira domori na nigukwagira. So ngikwa chemotherapy ya mbere dararire thiftari gishoka ginuka. Chemotherapy yakwa yathiaga around 26 hours. Gishoka ginuka githie after 2 weeks the test gikiki jiko chemotherapy ngirikia chemotherapy ciakwa ciothe but the tumor didn't shrink. But the heart tumor had disappeared but tumor eno ĩngĩ ya lung nunya wikagwo chemotherapy nigetha kanyihe ndianyihaga. Riu ngirigwo ni naku na ndirenda kwira anyone kuma family itu no ni makionaga tononya hihi ni mekuona nda lose weight ni mekuona njuri yakwa ni ya githira ni megukiona hihi teitara react normally no ndiendaga kumera. I used to be so and very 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 strong for my family to ndiendaga undu ungiuka kuhutania nao utwike ati hihi wenda kumuonia wi sawa. Yes, ndenda kumuonia tu ndi sawa. So daktari akiuga todo ni no sprint rege jiko an emergency operation area afatarikaga kuingira tu wodi yafatarikaga 150. Nanona ndugubangite but God is good ngihota kuingira ngithie ndanire on Friday ngiko operation on Saturday kirutwo my right lung. So I'm surviving with one lung and one leg. Gikara ICU 1 week. Gishoka gikara ward few days. Then tukihita nanas ginuka. Niki Ndonaga tatara wega so ona tara ko assume tara gutikira kirio gifatara ndonaga tara ni assume and yet it's my money. So ni gamumena. Arafu nona ugika deal na mundu ina cancer, most people they are so much aggressive. So we go this slowly by slowly. This minute she's happy, next minute she's like dogemenya no. So ni gona fio ni tete wikara ku na no hede dai my ICU giona tu ninoke. In fact dahure dagitari uria wajikite operation gimwe ndrenda kuinuka thaa ici na gitwa kichwa tu giinuka. Do dashoka gyo discharge like every day. Now because it was a good hospital ni mahotaga kunjira uria gwikana in case ngigwa ndina undu ni mahete namba iria ni mahete uria wandoraga namba iria ngihura ya ambulance kana ya nurse uria ngihura immediately.
gikara okay deko operation ile ni da paralyzed on one side ona wiko tukita ni nana already was already paralyzed one side for at least 1 month orita ngahotire kuhamba stairs kana kwiyumia ni ndirikana wona muthinyo mwe ndainukire gwitu tondu ni ndenda guthikwo na shosho cousin yakwa nwe wanguire na mugongo and soso amakire taki kuona cousin yakwa akigua na mugongo so ngigikara na every day ni ndamikaga sure ni go improve tondu he maundu mani pushaga maundu maingi muno mari mbere yakwa so ni ndendaga ku make sure ni I'll get out of the door na hote guthi ku achieve maundu makwa na hote guthi gwika maundu maria ndigitie gwika so ni every day ndakaga practice nigiga kinya sitting gathi uguo tu ginya muthenya omwe gikinya kodo gikinya ground floor na ho niho ndahotire gucoka to normal person githie kemoige 6 but giona fifiru kemo ni konina tondu ni ndiakoragwo edzega muno nanie yani ndiandwaraga wega muno ndu giona fifiu ni konina so giona ndigane na kemo after nimeenda zingine 6 so ni ndathire kemo 18 na you see cancer was so strong and David Dahya got so strong so to an extent from 73 kgs to 38 kgs yeah do ginya muthenya mwe ndagitari yakizira ni arona fiu ta ikudzuraga so akihe he just gave me 25 days to live and he was the best oncology 25 days to live yes he was the best oncology but ni kurigana na daminete thini wakwa na kurigana maundu maria ndendaga ku achieve na kurigana na maundu maria marani push rigi magi methutha wakwa maigi ndenda ku achieve ngiona asha diko agree nake na ngiuga I will live and I'll move on with my life okay aya ate diko to defense ya gutura ngai ugu mundu makumerira ne kwirago ndamagwira na boku limo ugo I thought he hadu gwiciri ndagitari agikinyaga akiaga hope no ni tugucokereria twina Ruth Wanjiko na rugano rwina kiha ugicirio horo wa cancer ya beti gathundo igatamba mahuri-ini niyo ni yathie ngoro ndagitari nake niwe ucio ni iga thikũ 25 nicio tigitie how now aigire tigarite dakika ithathatũ sorry tugucokereria riu tuthoga kaida atari kuraihu ririkane ndina ngiri yaku na ngiri ino ndirakunengeria wona wacokia kiuria kiria ndakuria testimony Monday yukaga A Monday B Tuesday C Wednesday testimony Monday yukaga A Monday B Tuesday C Wednesday macokio tume kuri 20780 uga wanie ni wona haria twethaga mburoti Nyeri na Nyuki Road ritho-ini urukuma Chaka urorete Ndarumoro hetagwo kwa Jei one tihange ni hau imagine mita 800 tukuma hau Ramine ri Rico Homes Limited mare na Vines Garden muhunda marengete 8 of an acre na thogora wa 299,000 only ngiri 299 8 of an acre kare raithi atia tamaka na thitima na maene tu na kwanja marakwira wambe urihe ciringi 100 balance makuhe mieri rora ciara itanaganda 3 eni tutikehuria igere itanathara no ithire makoragwo ku Rico Homes Limited mare Jewel Complex barabara kere room number 219 kurigania na TRM Thika Road namba cione 0768822033 kana 0768822007 ningucokeria ngai ngatho nontu bwa ntukumbegera twirete twinio ntukuyomde ngitagwa Pastor Mweti na ninkwenda kuaria nkiugaga ntu ba milo yonde bathi mbere kugosha mwathani na kumwirigira mauntuni monde wega wanga yodi mbere kubejora na bathi mbere gwitigira mwathani ona gwikara rionde bakimwiriragiria mauntuni mao monde nikenda ngai akadi mbere kubaude mauntu mega na kigosho kidi mbere kuendelea na gukira milele nontu ngai wetu ni mwega na ningai yora magegania kwa gude ni wale turanjie sore gosho na kumidwe amen. Anasikia patiko chini utaboost kidogo alafu maadress na microphone hiyo anakuambia hiyo ni kwa takuya haya sawa mwegitio wakwa
ndage moyo Jehovah raude wakumuthamaki thikiria makaya magoro yakwa ndukanareke ndurire ciuge nĩ ũhotagwo wĩra wa moko maku ndũkaũtirike ngĩaga mwĩhoko ũrũcinĩ gwathera nĩ kũmenya Ngai mandũreketie na niĩ kũrekagĩrĩria maruo makwa mothe amu Ngai nowe ũndiragĩrĩra Jehovah waku muthamaki thikiria makaya magoro yakwa ndukanareke ndurire ciuge nĩ ũhotagwo wĩra wa moko maku ndũkaũtirike Amunero heanaga witikirika shakaina dahora oroge igoro riakwa Jehovah waku muthamaki thikiria makaya magoro yakwa ndukanareke ndurire ciuge nĩ ũhotagwo wĩra wa moko maku ndũkaũtirike ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia mũheani ũndeithie ndigathangania ngoro-inĩ yakwa we ũkinyanagĩria kĩroko kĩa ngeni nĩwe ndĩrathaitha ũhũrĩra ũthiũ waku Jehovah waku muthamaki thikiria makaya magoro yakwa ndukanareke ndurire ciuge nĩ ũhotagwo wĩra wa moko maku ndũkaũtirike Jehovah waku muthamaki thikiria makaya magoro yakwa ndukanareke ndurire ciuge nĩ ndukanareke ndurire cioe moko ciuge atĩ mabiũ nĩ ũhotagwo tondũ manĩ ũtũrekereirie rĩngĩ ndwari kana maũndũ kana moritũ ma gĩthemba kĩngĩ nĩ thaa igĩrĩ ciaho-inĩ ciĩtagwo Virginia Sadala mena Sammy K tũkamba kũruga ithano nĩ tũgũcokereria na Ruth Wanjiku nĩona andũ aingĩ makĩmaka mũno na ndĩrona Ruth agĩtheka ngwĩciria gũtoria maũndũ mamwe nĩ kũheaga mũndũ hinya ũngĩ hihi mũndũ wa kawaida angĩona na arigwo ũroima kũ rĩrĩa gũgũtuĩka atĩ wĩna maũndũ macio mothe tũgũcokereria tũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie twĩ live kũrĩa Facebook thangi mũno makĩria na mũndũ ũgwĩtwo mũndũ anjĩra kũrĩa Washington DC thangi mũno makĩria ninyi mũratwĩrorera nĩ thaa igĩrĩ cia hwaĩ-inĩ aya sawa macini yako nĩ mwanĩregaga wĩra no tũgũkĩruta nayo o ũguo in the meantime nĩgetha ĩgĩtĩkĩre kũrũga ithaa ngwĩci-inĩ ya mako nayo akĩrigwo gũkĩrũga ithaa ũhoro ũcio nĩ ũritũhire atĩa angĩkũririkanagie angĩmwĩria agĩtĩkĩrĩte nĩ ũrĩgũkĩmĩka nĩgetha ĩtĩkĩrĩrĩke ndĩna ngiri yaku na ngiri ũgũkorwo ngĩneana ithaa rĩrĩ o hamwe na kũhũrĩra ũcio ũngĩ ũkũhotanĩte kũrĩa kĩrĩa kĩhũthũ mũno testimony Monday ũkaga rĩ ndakwĩra A Monday B Tuesday C Wednesday ndakwĩra macokio tũmbe kũrĩ 20780 20780 niho ũgũtũma macokio ma A Monday B Tuesday C Wednesday ukijira testimony Monday ukagali ucokie A B kana C na niĩ nani ngiri ĩgũkorwo ĩrĩ yaku ĩrĩa ngũkorwo ngakũnengereria anytime from now thaa igĩrĩ cia hwaĩ-inĩ akĩria na ndagĩka igĩrĩ nĩ ũndũ wa macini yakwa kũrehe mathĩna Mushi wa Thayo 98.6 FM Mushi wa Thayo Shama modeli
Shasheni yaku namba imwe kumanya irofi matura mothe urathikereria Kegosho FM 98.6 FM. Kiugo kia muthenya wa umuthi kuma guku gwa Kegosho FM kiroma thiini wa thaburi 56 kuma muhari wa 4 tondu wa Ngai no ngocage uge wake uria ndihokete ni Ngai gwitigira ndigwitigira aria mari mwiri wa nyama ni undu uriku manginjika Ngai amurathime. Thank you. Niudu wa gututua shesheni number 1 ya gospel thini wa Kenya. Nairobi, Kiambu, Kajiado na ishigirira ciakuo 98.6 FM. Naikuru na ishigirira ciakuo 105.0 FM. Nyeri, Murang'a, Kirinyaga 90.6. Kateve hararandige teirai mwathani nyarateri Erandwara thabari irathimo omuthenya kirathimo kieru omuthenya kirathimo kieru. We Jogo na Monica Sevewa ndio namugicokia aja kuria live video. Yedi niga mucokerie kuria live video ni yakwa. Aca we Girindi ukago guo. Girindi uri no ritu kuoneka. O to uri ihuthu muno gubunjwo na guthira na ihenya. Kiria kiu mundu aracokia kuregwa na beno ya 20780 Washini anaroneka. Ngithio uguo arathie neko jikarira no sawa tuguthio kahora nekimenyithia kimwe giake guthomera haha tucokererie na Ruth mukumenyithio gikuo kia Lawrence Kaguru uria wikaine ta Madoa gikuo kia Lawrence Kaguru uria wikaine ta Madoa wa Gathogo Village Riruta location Nairobi County ni muri wa mutigaire Peter Wanyeki Madoa na Jacinta Duta ni muthuri wa mutigaire Jude wa Jiko mutigaire Jude wa Irimo na arari mwedwa wa Virginia Juhi ni ithe wa Peter Kongoine Jacinta Duta Ivy Muthoni Leonard Kariuki Guhi na Simon Kife Guhi ni muru wa nyina na wa mutigaire David wa Nyeki kana wa Madao mutigaire Patrick Kariuki Michael Dongo Sophia Kamau Pauline Kongo na Paul Nganga. Family nara tamarashemania gwake mushie Doaru Road kurigana na St John the Baptist Catholic kule Riruta kubiria 11 cia hwaini mwiri naguo karutwo Montezuma wa gatatu ka tariki 14 mweri wa 8 2019 taigire cia rushini guthutha igongona ria mitha na mathiko ni kule Lang'ata Cemetery kuma 5 cia rushini nigikuo kia Lawrence Kaguru Madoa wa Gathogo Village Riruta location Nairobi County ule ni muri wa mutigaire Peter Wanyeki Madoa na Jacinta Duta na muthuri wa mutigaire Jude wa Jiko mutigaire Jude wa Irimo arari mwedwa wa Virginia Juhi nigine ithe wa Peter Kongoini Jacinta Duta Ivy Muthoni Leonard Kariuki Guhi na Simon Kife Guhi ni muru wa nyina na wa mutigaire David Wanyeki na gushiria ni wa Madoa ti wa Madao mutigaire Patrick Kariuki Michael Dongo Sophia Kamau Pauline Kongo na Paul Nganga ado nyumba nara tamarashemania gwake mushie Doaru Road kurigania na St John the Baptist Catholic Riruta kubiria 11 cia hwaini mweri naguo karutwo Montezuma wa gatatu ka tariki 14 mweri wa 8 ni kwa gatatu ka after rusho taigire cia rushini thutha igongona ria mitha na mathiko ni kule Lang'ata Cemetery kuma 5 cia rushini. Lawrence Kaguru Madoa uruko horo neturakwendete no gawitu na kwenda makiria thiaga horo
nĩ thaa igĩrĩ ĩhandĩte wega na ndagĩka mũgwanja mũciĩ wa thayũ ũrathikĩrĩria Kĩgoco FM. Sheli nĩngũrĩkia rwĩmbo rũu baadaye no na mũndũ gwĩtwo Lydia Joy Kaimũri arehire thĩna baruthi burĩki ici nĩ ciake no nginya ũrĩhe biru Lydia no nginya tũrĩhe biru tondũ rĩu rĩ ndaga kũrĩha biru rĩu tũgũcoka tũgĩikare gũkũ atĩa ũgũkinyona live atĩa reke tũcokererie na Ruth arĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka kenda rĩmwe tũkiragĩrĩria nĩ ũndũ wa biru tondũ nĩho mĩcara ĩrakiuma Ruth tũgũkinyĩtie ndatiga mwanegenania na nurse mũrakarĩra umĩte ICU na kuma hau ũgũcoka gũikara atĩa ngĩinũka na everyday nĩ ndageragia mũno tondũ ndarĩ paralyzed one side ĩrĩa ndekĩtwo operation rĩu nĩ ndageragia mũno nĩgetha hote kũwalk again so ndagĩtarĩ ahete thikũ 25 na make sure thikũ 25 cia gũtũra yes na ningĩ make sure atĩ thikũ ici 25 ndagĩtarĩ nĩ akanyona rĩngĩ na nĩ akanyona ndĩ better than the way I was back then ngĩgĩikara na na ngĩkĩrecover njĩra yakwa ĩkĩambia gũcoka na Ngai nĩ mũnene atĩ thaa ici ndina njuĩrĩ na na ngĩcoka kwĩ ndagĩtarĩ na ngĩkĩra ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ ona ndamenyire nĩ niĩ ndacoka tondũ ona after kũ review report ciakwa na kũ review maũndũ mothe nĩ amakire mũno na akĩrigwo kanoniĩ ndacoka na akĩnjĩra nĩ ndaimpruvire mũno na akĩmaka mũno hĩndĩ ĩno kũrarĩ na tũciĩte ikuũ cia andũ hihi marangithie kumana na mũrimũ wa cancer nĩ gũkaga trauma kĩũndũ gĩa hihi gũkũhe stress kiumanĩte hihi na kĩũndũ kĩu ĩtorĩa ũngĩkorwo hihi wanahĩa na mũtino wa mwaki ũcio ũkĩigua kwĩna mwaki ũndũ ũcio rĩrĩa waũigua nĩ ũkũnyitaga na ũgaconfect nona tarĩu andũ acio nene hihi maragĩkua nĩ ũndũ wa cancer acio nĩ arĩa tũiguaga but tarĩu niĩ ndĩ ngurubu nyingĩ mũno cia cancer warriors na newly diagnosed newly diagnosed nĩ kũmaanisha andũ arĩa merwo mena cancer arĩa ica ikuhĩ meritwo mena cancer so ũgakora kwĩrĩ andũ ta 5 kana 10 marakua in those groups na nĩ andũ ũĩ na marakua nĩ mũrimũ ũrĩa warĩ naguo na in fact marakua ni exactly the disease tondũ no menya cancer kĩrĩa nyingĩ type nyingĩ rĩu marakua nĩ ũndũ wa the exact type that you had of cancer rĩmwe nĩ ũmakaga na ugacoka ukaririkana ati Ngai niwe wakũrutire hau na ugacoka ukaririkana ati wina Ngai you should not fear ugacoka ukaririkana ati
koro Ngai ndendaga biũ ũtũre that time that ndari ICU that time ndahĩtanagia na manas that time ndatũraga njugaga body nĩguo ingĩakuire nderirikana ũguo ngakorwo ndĩ very happy also ngakorwo ndĩ very happy nĩgũkorwo ndĩna andũ me society manyendete biũ okorwo nĩ kũrĩa ndĩrathiĩ ndĩna andũ manyendete ta kina Blessed na Mwangi wa Isa you see ngakorwo ngoro yakwa hingo ciothe nĩ irakena yeah koguo okay no umake but umakaga at that time tondũ ta rĩu kwĩrwo Bob Colimore nĩ akua mũndũ ũcio arĩ na everything in the world ukarigwo mũtumia ũrĩa ũrendia mboga na hau tondũ ndarĩ na mbeca cigũthiĩ angĩthiĩ nacio London rĩ tondũ ndarĩ na mbeca angĩthiĩ nacio India rĩ gũgũthiĩ atĩa but all in all ũkaririkana atĩ Ngai nĩwe ũheanaga muoyo na ũkaririkana atĩ onokorwo nĩ mũndũ mũnene ũguo ararĩ na ngoro ĩmwe tawe na ararĩ na muoyo ũmwe tawe na hihi no akorwo we ndararĩ strong the way you are strong na ona ena rĩtwa rĩu ũkaririkana atĩ okay yes ena rĩtwa no hihi he handũ akinyaga akahehenjeka ngoro no na okay kila mtu he harĩa ũkinya ũkahehenjeka ngoro no he ũndũ ũrĩa ũtũmaga ngoro yaku ĩtũre kenete so ona okorwo mũndũ anaitwo kanena kikana kitoteko nĩ kumakio nĩguo tondũ kila mtu ena ngoro ĩmwe ena muoyo ũmwe na nĩ makoragwo sometimes me down otoria wiguaga we down okay yeah healing process yaku kana we guka kuhona ri na gutuike ati ona thutha ndagĩtarĩ gũkwĩra thikũ 25 ri kuma hĩndĩ ya kũria thikũ 25 na guka kuhona gwaku gwatekire how long ndatikire 2 years okay kuma hĩndĩ nginya theci ni 2 years so in fact ndatanie that year mweri wa 8 this month so, ni okay process ya kuhona ndari easy tondũ again you have to deal with stigma toti hado hothe uguthi you accept wo sure ina cancer she should not cook for us sure ina cancer ukuonanirio you see at the same time ugakora okay gucokia kindu ta njuĩrĩ gucokia kindu ta ndwara taru ni ndwara ciakwa ciarĩ black gucokia kindu ta ndwara ciko the same again ugakora it's not easy at all no ati kindu ngiforce na kindu ngiforce okay yes kindu ta njuĩrĩ ni irehe guti kindu ngihaka ka kindu nginywa irehe kindu ta ndwara si turn the way they were no mwaka cirehe ndũngĩciforce ona ũngĩcihaka kikosi kĩake yeah so the healing process ndiko easy at all especially when andũ matarakwenda especially family anywete gukwenda especially when stress in fact mostly andũ arĩa makua gwatuĩka nĩ cancer rĩngĩ mũndũ akua nĩ ũndũ wa depression toni areciria hihi tũkwendia mũgũnda hihi areciria hihi andũ magakũmena yeah do okay healing process they that easy yeah kumana na discrimination hii ĩrĩa wagereire being young waje ujeriwe na miaka 23 years ni hii ni week ni ukira gukeyuria at 23 kana at 17 rĩrĩa wanyitirwo hii na mũrimũ ũcio ndigwĩciria nĩ ũrona ũndũ ũngĩ hii mũritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre tiga mũrimũ ũcio wa cancer nĩrwo akorwo nĩ kĩũndũ hihi ũngiuga ndege akuhanĩrĩirie na stress ta iria wakorwo nacio hĩndĩ na cancer asha mũrimũ no gukorwo na stress makiria na ni mũtũrĩre wakwa God njĩtĩkĩte atĩ mũrimũ kana cira nĩguo gĩkorwo wĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩgũhe stress mũno to wĩna mũrimũ tiga no Ngai akũhonirie ona wĩna mbeca cigana ta kana wĩna maũndũ mahana atĩa you still can't heal no origiuga kuri andũ arĩa mena hihi cancer ni ona ukiona maũndũ ta me maritũ at the other side there is God who loves you na he Ngai utumaga atĩ ukire every morning ona wĩna ruo rũu at least ukona a day that there is someone who wanted to see it no dana na muthenya ũcio you see okay. Yeah. Apart from hii gukirwo cancer no wari nayo enyitaga andu aya nini no ko hini werirwo ni yukake kanire hago niki okay ndorire daktari cancer hago naki no we athirire ndangihota kuga tondu angiuga ni ku inherit first thing we thought mundu wakona cancer gutire cases cia cancer
The second thing, agiugane merere, me at my background, tutioi pizza niki, tutioi sausages niki, tutioi. Also, ona tugane merere no nyakwe mwana wa 2 years ora nyitoni cancer. Uciarite ki, you see? Do mostly do gemenya, demenya kage ere hagwo niki. Yeah. As a young lady, kwina hii andu anini maratuthikiria ona to anini ona andu anene magiyetwo na murimu wa cancer. Ni kuri undu hihi hutanitie na mirire ungikorwo mundu akiri umuthi uyu gutwike no woimana kana no wa cungiriria hihi kurehe cancer. Apart from hihi gukiuga ati ona mwana wa miaka 2 gutiri kindu arite tukihere riu hari ucio rite ni kuri gwatwika ati hihi mirire iria turaria thiku ici no ikorwo gitu affect muno na kurehe kana kugucungiriria mirimu teno. Hindi ya muguthi thomo to ni juni ugithiangite nyingi no gagithomithia andu gutwika kana ni hi kwana gwetu mirire iria turaria no icungiririe hihi ni twagwo ni kumia avoid nigetha turanwo na cancer. Okay, hakore giugari yes kwimirire tari mega kurigana nutritionist ugakora mundu heindo araria cigakorwo si okay taruta nyama ici cirari ho nona icio nona cikiro dawa icio nyingi gwo ni cikurehe murimo ta wa cancer. But for me I do it everything because I believe God heals and okay tigo kirekereria no ndugage take excess tarure no mekaga sure no misagi kido ria kido kiu no ndukarie muno ndorone no githiu ogeria muno giko ni toria wira gungigucia thigara muno ni gukurehera thina wa mahuri ya koguo uri yes no komiskido kiu kiria nigetha gigukenie ngoro no ndugagikirie muno tondu kwina iringi cirehaga cancer. Sure. Now that Ruth we muhono murimu wa cancer nä kä hiå ngä korwo gä ka gå tigä rä ra atä andå arä hihi mena må rimå å cio no wa makinyä awareness no wathiä kå mekä ra hinya kå momä rä ria nä kå rä bamä rä iria ikuä te mä rigo ä no mä aka ta 10 nä kå rä andå makinyä te handå onokorwo matirerwo thikå o enyewe makambia gå tarä ra hihi må rwaru wao thikå nä tä å reka gå tigä rä ra atä tondå we nä wakä honire rä andå acio nä å kå makinyä ria positive information no horo nginya wa stigma. Sure. The first thing is how ha gutara murwaru thiku tithero fiu. Okay, let me give a brief story. Ndathire handu hangi Murang'a tuthiete kaundu turi arata ngithie ngikora mundu urarira nyumba no ndiamenyaga niki no ciana ciarigiciria hau ngiuria ciana niki kwina kio guku nyumba matianjariirie so ni ngingira nyumba iyo ndakore mutumia ena cervical cancer because you know cancer igikora muno ni nungaga ahingirwo kanyumba fulani. You see ona mundu tocio na no akue ni gukorwo ena stress kitu ya kwanza ndarona andu akona tandu ningi ta maramumena tiu ni kindu kimwe kia bakuraga mundu lack of love iyo ya kwanza inauanga wendo yani ona gikoni ate mundu cio ni guturitwo ta mundu ungi wothe cancer tita uretira kandu ni tariri cancer tita skin disease ate ne gwikira ngo ya kufaruthi ndekira nyito yes cancer ona tungirianira cancer ona mungikatia cancer ndigukunyita yani ati to ni washia kindu na mundu cancer ndigukunyita but ndirona mundu hihi ni atenganishirwo na andu aria angi ndagwikara na andu aria angi andu aya tumuonie wendo kiu nikio kindu kia mbere. Number 2 to as warriors we create awareness nigetha mundu ni uri diagnosed ndakarigwo kuria kwambia uria gwika mostly ni ofaga kumariria aria mena murimo na aria matari nigetha makahota gwikarania na andu. You can like my Facebook page Shiku the Worrior, also on my personal page Wajiko Ruth. You can follow because sai nimejaza marafiki, so you can follow. Yeah. All right, kia mwisho fio murimo wa cancer waigira mucii ni kuri andu kana kuri mundu rathia agathimwo kerwe na cancer akona wega no erutire muoyo ni ukwariria mundu ucio ucoke waririe family murimo wa cancer no waigira mucii. How should they behave na tondu we no yuhonete gucira no hota kwariria andu tacio ria gutuika murimo wa cancer no waigira mucii ukona andu thiru ni mamaka ni mambia gwika mathabu ma mugunda no wathira you know na riria mundu we mwenyewe binafsi athia thimwerwe na cancer aguo ni gwiciria atia what next? So the first thing is
Modo erwe na cancer. Accept it. Na tutiga kuona tari kila disease kana murimu watu the first thing, cancer is not a death sentence. No ori kuwa murimu no na daktari abira ko njira no ori ku horo uyu todo gutiri hendo gitritwo cancer ututwo wina stress yohone todo cancer mostly yokaga irehaga stress. No stress is your family ni hota ku handle. Todo riria mukuonia mundu uyu ati cancer is not a big deal, na cancer it's treatable, na cancer it's not a death disease. The second thing is mtu akijiwa taru he mundu uri uragire ni kwirwe na cancer. Mundu tocio uri uraga ni ndu wa cancer hihi ni uri breakiro the news no uri arona ringi media ini ringi no uri araigwa itura-ini nikio kiratuma mundu tutia participate muno kwira andu ati cancer ni honagwo kaingi tura feature arwaru a cancer. Sure. Na kuonania riri andu arwaru a cancer ni marasafa which they are not. Okay, true. Yes, they are suffering financially, they are suffering. But kuri yoka kundi kage kaho nututona nagia. Sure. Na kuni ko kage motivate aya. Niguo na andu ingi makoro maria kuoko na akuhona murimu uyu. Kuni andu ena miaka nginya 20 40 years wigwa mundu ucio ina cancer na ni ahonire na every few. But at least cancer should be declared a national disaster nigetha andu mahote ku afford, because if I had afforded go treat in a good hospital singe amputatiwa affordable services. Sure. Ugo natokera gihoro wegi big four horo wegi health care no wagone gwikirwo na njira nene na muno makiria segment ya cancer horo wegi screening horo wegi radiotherapy na itwike affordable itu to ukono ati tukiri horo wa big four no ti affordable services itu no shi create na ikuru itirahuteka ni goro no igitwika affordable ati murai yothe ne guthie ko screening na ungimenya wina guni kuhota kurigitwo ni kuhuthiria mundu at least na dawa cia cancer sitie kuona tax sike duty free vitu kama hizo. Mundu wa boga haria mundu wa mkokoteni mundu ngi utari no hoti ni kuhota ku afford dawa icio na ni kuhota ku afford maybe chemotherapy todo mostly kiria kiroraga andu muno especially andu ya matari na igweto guo kindu kia mbere kiramuraga ni lack of finances. Todo wa mbere ekoragwo ni stress, depression na lack of finances. Tutigaye kuigua cancer tukona India. Sure. Ona uko Kenya ni treatable. In fact ni jadi outside the country. Wow. Yeah. Thank you muno etagwo Ruth Wanjiko, cancer survivor. Na Ruth etikitie na nioi na nionete na maitho na ni muira wa ati cancer ni honagwo. Sure. Thank you muno Ruth, mundu ngira gukunyita atia?